na thayo wa Jesu bona gatonye heka gwitaga Bugua Man. Bugua Man ni kanini githa kagetanaga Bugua Man. Bona Bugua Man atiota kwekia rito mamu arajiria ngogeithia others atwina thayo muingi na ngakenera kiheo kia muoyo he muthuri wa njira ngogeithie witagwo Bishop Karanja wa Eagle Life Church Kenyatta Road. Wa Eagle Life kule Kenyatta Road. Asante Bishop Gethine Ginyu na karibu sana Pastor Jane. Asante. Nida kina kuona Pastor Julius na Gona dore na Kaoru no muno makeria ne wega ndi undu wa wiru tirigoka nigetha twina bena uhoro wa Messi no murakihujia no turahujia na twacokeria ngatho ni undu wa calling iyo niguo tunamenya wititwo ni Ngai wititwo ni uria munene piu na koguo wiro cio tutika very seriously na ukageithio muno mukageithio muno ni anake na thuri matwaraga matatu drivers na conductors haria Komarok roundabout tumeta movers of Christ ministry tutanagia tukabahunjiria makiria kiugo ngeithi nyinge muno ndageithika na ndocio ni Ngai arothira mbere kumongerera hinya ni mukoragwo na service yao ya every Friday tuthi outdoor kio kia Ngai no kiuga mumakinyire kuria mari ajeirio kaundu kanini na Pastor Julius au outdoor ni athire gwikena na gutukwago tu hau kanitha yahanire ta nene na ingi makahonoka na ingi magakurwo na ingi makaima kuma drugs na maundu macio ma crime na tukona Ngai tondu na ingi ni matukire ashirika kanitha mari athuri mekindirite makirehe atumia ao wonderful kauni kaundu kega thi mutamburukitie injiri uguo amen asante sana Ngai amurathime muno SMS ni nyingi na tugacokia ngatho ta yaku nyanga wa Donax Surveys roiga andu othe akirwa me mitambo-ini asante andu aingi na gucia icio message tuguka hari cio baadaye thaa icio gutwambiririe na ciuria iria twamukirite na tukwambiriria na geke pastors muthuri wakwa ni akoretwo akiariria muno no yo ti undu atuire naguo ni undu tu ingiuga ta wa mwaka omwe kindu mwaka omwe na nuthu kwihariria biu nginya rimwe na cieko he hindi nie ndi nyumba na ndĩreciretie ni andu mamukorire mararia na onja ni uria eyaririe ngiuma nowe uria eyaririe oika no tiga no guo ri ndaroneka na thina ungi ndamuria akoiga ona ndamenyaga ni meciria make amoigaga na cieko na nika makagarigwo toko mundu ena gathina haha na ni ndure nake na ndiramenya igiuga atiriri bona gatonye kaundu kau ka mundu gukona na cienjagia cikindu githugwita internal monologue niwe yaragiria we wiki na thiini gutire mundu tayaragiria na ngoro ona githi we wiki ona muthikiriria hau ari kaundu akwa akira na ngoro ukito kwa mundu ucio arathiete no ni internal monologue no hindi ria tuka externally atiru ni ure yariria ri ti very normal agikorwo tiguo tuire ni kuri andu maciarirwo oguo na makorete oguo na angi magithoma oguo kuma kuri aciari iyo ni sawa no wajia kwiyariria ri ni kuga hena maundu mamurituhire aria yariria kiethera kiuria gwika atia agecokeria njahi no njikire o muthutumia uyu ngwenda kwira ni wikitega ni ko notice undu tocio muthuri o mutue mugata wa hakuhi enda kuigua araiga atia nenda kumenya niki kiramuthumbura na twika mundu agiaragiria kaingi tondu athuri ona me nyumba ni maremagwo ni kwaria kana kugaya meciria maria menamo share ideas kana hiyo na maundu maria maragerera na no ikingoro gitihotanaga kindu kiu kieritu kaigwo mundu ane areyariria ukona mundu athia kiaragia he gukinya hau menya ena maundu maingi akuite na maundu macio ni maramukua ni muru maramukua koguo ne kuvatara uteithio atanakinya hari hatari hega Toga ne kaundu akiabitie mwaka omwe wana muceme hindi mwake ariria wigwa aroiga atia ukimenya ni atia sawa kira kiu anja ni twaheo nie kiria kimaketie pastors ne riri ndiraiguire mutumia wakwa aki-advise sister yake akoretwo akideti mundu uyu ndari amwira amuhikie na sister yake aroiga atiriri ni arona mundu uyu kai aracenjia kahora riu maya wife akamwira atiriri ati he kundu gugutwara uheo maguta wi hake omugeithie wa mugeithia no nginya maundu maku magire
ona kamwira atiriri wona mundu mwenga thiko ici ndukarekie mambo ni kujipanga ndiramui na njira ino no ni waigua no expert wa gutwarana guku kwa maguta ndirarigwo atiriri inde toici nginya ku ona ndireyuria kana ona nie no miti ino kaya maguta ndirecia tundu tuingi muno twa thutha uyu na ngona hihi ona no kona otaguo ndingikimenya no kiuria kira ndina kio ni riri ungimenya we wategirwo na miti ubatie gwika atia ungimenya mundu uria mukoragwo nake ni mundu wa miti teno ri ungika atia ona kana tini ri akone mundu ucio ungi ugutahwo na miti ri ingiuka atia gutrust mundu uyu ringi na maundu macio mo ariga atia ona mundu araingira ngamwitigira ni ugwitigira wiguite conversation te yori bona gatonye ri mundu aki advice mundu ri that means ucio ni undu aneka to ndagiukira uguige atirithi ukako maguta ni kundu oi ana experience anoko ana hako maguta macio na riu ngiende kumenya atiriri ni ta muthuri ti gukira na ndeto eno ni kumwita na uti kumuhitha mwenda igwiro ki advice sister yaku we kimwira athia hako maguta kundu riu ri ndenda kumenya atiriri mundu mitugu eno warutire ku na no nyende kumenya ku muthia ku hako maguta tondu no ko menya no ko ni handu rakiugwa atiriri no menya handu maiga atiriri ni hena anointing aiko ti kanitha ri ndiga atiriri no menya handu magweta rakiugwa no anointing no realize atiriri ti anointing matwaragwo ni kundu kungi no ngakiuga atiriri sincerely ni ndita muthuri ri handira mutumia menye mundu wakwa ni arathie kuragura na gwika maundu mogi to cio ri sincerely no ni muikana na mundu to cio no akorwo he hinya gwikana mundu to cio tondu wari niki kingi atangika niki kingi atangika tondu mundu guthie gwikwo tundu ta tuu ri no menya andu amathia kwa kana maguta aya matari ama tikanitha no menya ona no tinya kanitha koragwo atiriri wiragwo kana maguta ma kuhutia kana ukora tu ni mutungatiri wa hutata maguta akuhutio thio no andu ani makinyaga handu no kora atiriri wari mahakwo mwiri maguta maya na nginya kundu gutabatae uko ikinyirwo koguo ri mundu to ucio guti undu atangika na riu hau ni handu ni nguga atiriri ukinyire in a deeper way niguo menye mundu uyu kana no advice araheana from hearsay kana ni kundu ana visit no ni hakwa ndaiga atiriri ingi discover mundu ni rathie njira iyo ri angiaga gucenjia ri aige ni mani ndacoka kanitha 100% ri na ni ndahonoka indo na ni ahonoka ri na ndimurumire nyone ni eka reform ri no hakohe hinya gwikara mundu to cio bona gatonye ugikuyu-ini ri he maundu matumaga mundu etirwo tatawe na mutiri kinya namba imwe ni uthayo na giko maundu ta macio no hangiakinyiriire uhoro wa urogire ucio akora uhoro wa ciari na muhirira tondu imwe ni tukua maundu maya morogi na njira huthu muno tondu riu urogi ndugika atari urogi utuika no handu hakuheo maguta gutiri maguta na maguta uyu ni urogi uyu ni uchawi uyu ni uria muigua guikarirwo cabaci na maundu ta macio na ouguo Pastor Julius aiga niguo igana kwa igana no ingenda kuongerera atiriri handu ha ona aciari akereke mamenye mwari ni weu niguo ndukanerwo no amuigirire tondu tono yararari ni kaga hinya waguo ona endu uyu guthii guku niguo ciugo icio ciage hinya ona origanirwo undu ungi urigahe Jehova tondu ucio no hota kunina hinya wothe wa ushirikina ona muthuri ru tuika muthuri muhoi geke gukorage kuguo na riwoneta pastor ona koro ndurathia kanitha muno umwe ru ni ndrenda tuhoe geke akore ku kwina mahoya magaka na mwaki ru ona ru ajie njira ingi ya muoyo tondu gatagati-ini ha ni ciana cikurira ingiuga atiriri ndeto ino itaciari niguo ona your sister uyu ungi wateithio tona kiru athi kuonio njira iriku athi kuonio njira ya uchawi koguo hau involve aciari mena eri na o involve na pastor angiko wehe gwikundu thia kanitha age point yo ne avata muno andu ne magerie kuiga ngai-ini maundu maya mamite ne maingihite muno na maundu especially my relationship ukaigua he mundu reciria tondu anga ne ikarire na he muiritu arenda kuhingica athie kure kwa muchawi amugeithie maundu mangĩ moru andu nĩ meige ngai-inĩ ona gũthonete kũndũ na gũkũ mwena wa coast kũndũ
kimuti gikoragwo kina makuburi maingi muno makuburi mohereirwo kuu tondu andu mathire niguo mundu ucio ndakanaume ri ndakanakweherere ri ukaheo gikuburi igathie ikohwo handu riu ukarigagwo atiriri niki mundu atwikire kigege mundu areko maundu mucii ni itha ni mutumia kana ni muthuri no mundu ucio ndahotaga kuona undu ungi tondu athire akirwo gura kuburi mirehe iko kaundu agacoka agatumwo agathia kamihinga koguo uguo raiga ri ni wega andu morire Ngai tondu ukona permanent thina uri ukoragwo wi haha ri undu uyu ngoma guti kindu aheanaga kikona kirathimo eventually ni ukoya muthuri ucio aingire mutwiri-ini waku no wamunyita na njira icio kana mutumia ucio no wamunyita na njira icio eventually ukona ciana no ko ni mwaciara ukona mwana ena gathina ena kawathe kana ukona mirimu ni ingira thiini wa mucii ni undu wa maundu maria mwathi kiambirire no iko githaka no muico-ini karehe gikuo ona donete Facebook guciria mundu bica yake oetwo igekirwo gacuba gakunikwo igaikio iria-ini ni majini roho ya majini igaikio iria-ini riu andu aya maonire gacuba karerete kena mbica kada thaka riu no ko maica magatũire mahana ta makunĩke ucio ni gukunĩkwo mbona gatonye na mundu othe uraigua ni ũrĩrehe Jehova tondu kindu kia mbica kwanja thiku ici no iru cikire kinya status koguo cigarutwo o status-ini ingĩ cigaikio cigafurashwo mbica ĩyo ya furashwo nĩ kuga mũtũrĩre waku no agĩa na gĩthũngũ gĩtagwo toilet altar nĩ kũnunga ũkaga kibali ũkanunga kĩoro ũkanunga nĩ ũramenya mbona gatonye ngoma rĩ nĩ mwaganu riu ukakora ta riu tutire message nyingi twanaigua horo andu aria maumaga thutha na ingi na magoka ingi na tukamahoera aingi twamba kumeherania na altar kigongona kiu tondu kiu nikio kiumaga thutha na ingi wona hindi ya twakihehenja mundu ucio agatuika free na oguo pastor araiga horo wa kuvuri ona biashara ni cigahinganirwo kuvuri koguo mundu ni ige thiini wa Jehova hau tu no hena thayo Okay, mutino wa mundu toyo ona gikonda kunyitite na mitiri ahota gwiciria riu akwere kamuti kage ni undu wike agukanyire riu ecirie muciara no agiru kumurehagira wothe niguo mekaga ukanyirwo riu ugiuka wina kuburi inya kwanja naigua araiga ati kwivanga ati thiku ici wona mundu mwega ni kwivanga koguo nĩ kuhe ũndũ mũthuri wake agakuĩtwo maiciria na njĩra ya magegania mũtumia nĩ ũrevangaga no Ngai nĩwe na hinya ũkĩra maũndũ mau ma ngoma. Okay, haya tũgathiĩ na mbere na SMS no ririkane bengi ya Absa nĩ bengi ĩrenda gũkũnyitĩrĩra we mũhũri wa biacara nĩ marenda gũkũhũthĩria maũndũ na nĩ kĩmena mũtaratara ũrĩa mareta wa wezesha biashara mbere nĩ marakwĩra to mwaka ũhinge mawĩra maku nĩgetha wamũkĩre ũtungata wa bengi o harĩa ũrĩ wĩna bengi yaku guoko-inĩ ogo ne kuga ati ni ukuriha mbia uci ciaku ni ukwamukira mbia ni ugutuma mbia maundu macio mothe ni ugwika na gaka ni kaundu ga bata kuno muno kuri muhuri wa biashara tondu ndagiikaraga handu hamwe no kuri na maundu mangi thiini wa mutaratara uyu wa wezesha biashara uri ugwika igira ruhonge-ini ruothe rwa bengi ya Absa uhingure account uteithiririo maundu-ini maku ma biashara. Haya tugethi na mbere na SMSs. Hi pastors. Hi. Yes. Mutumia wira na mbeca nyingi kugira nie ndigikiuga ndi muharu no ndikiri na mbeca take. Riria ndona wira ni ngugikorwo na mbeca no taru economy ithukite uguo ri ni njikarangite na ni nguikara itari ndirona wira na no njuge atiriri he tundu tuingi itangikihota gwika kwa ihinda riri. Mutumia kondu eraga ciana niwe agura kindu akera ciana niwe kindu kiria agura ona akera ciana na kindu kiria agura ona akera ciana ni giake hindi ona gwira mwana undu ni nguigua mwana akinjira hici yako ni ya mam na niguo ni ciake tondu tumaundu tuingi ni ugikaga ni kuga atiriri mundu rume otari na kindu ndari mugambo kana ungigika atia kaundu ta gaka ndingiuga ni anjikaga matharau mangi maingi no kaundu gaka gakwiraga ciana ndanjikaga matharau outright niguo aroiga no kaundu gaka gakwiraga ciana ni mimi nimenunua hii ni yangu nginya ciana ukona riu ni iroiga indo ici ni cia mam what do you do anyway ngiuga atiriri no menya kihiko kiendaga ugi na kiuke gikiuga atiriri nyumba yakagwo na ugi na hau niho andu aingi matahotaga ku understand na mundu wothe umbitwo ri ni endete kindu gitagwo riri gutugirio mundu wothe na heragwo atiriri mundu urenda gwitugiria ri yani ngaiga atiriri we ndugatuike wa gwitugiria reke utugirio ni andu angi na hau niho njugaga
ukona thiini wa Biblia ri niugaga atiriri muthuri ri niaugaga maundu maria mutumia areka akamukumia kaiga mutumia ni ngatha na kera ciana ciake ikamutogeria na hau niho haga kihiko-ini riu ukona mutumia toyo akinyite handu akona atiriri no ko hindi ria wina mbia weka tondu muciiri ndugwetaga ni mweka. Okay. Toro kaundu kau ni gako gekega. Tariu taithu to for example twagituika Christmas Day tweta ciana citu tumera atiriri ni turamugurire tu nyamu tutu. Okay. Oh yeah. Ni turatuirio guo na ciana icio kona atiriri o ni baba na mami me joint. Riu na kero ko mutumio ni akinyire handu akaigua atiriri gutire handu araheo ona aratugirio no kono kwaruga ku nyumba ri ndarero ni eka wega. Riu ngua ati wita muthuri ikara na mutumia waku thi. Na hau ni athuri ingi maremagwo wenyihio mwene tiriri ni kaundu gaka ni karadura no me hau athuri ingi ni maremagwo ni kuga atiriri kaundu gaka ni gathumburaga igo yakwa umwire oma mwene ati ni undu wa kuguaga ati ciana ni iraiganga nureka ri ni ndiraigua nie ngihinyiririka gotangikaga undu tweka undu ri ukagi support ukaiga ati ni twekire shopping waria oma ri atumia angi mationa matiko magika mena uru mako magika uguo tari o kawaida ni ndamurehere kanya mugaka aimite na kou ni ndona ga t-shirt na goko njai ni ndamugurira riu ri ciana no ikupik ni uguo riu wisdom ni uikaira mutumia waku thi tondu ungimutuma na handu nja aririo ni andu angi no akore hena thina ni akuga riu atumia manjira ni ya ikara thi mwete ni undu ndenda tucenjie weka kaundu ri especially kaundu kanene ri oko ni TV wagura kana indo wagura ri uka mucio kaiga atiriri ni twa decide kugura otherwise ciana nyingi ria gathina gaka ni garoka kinya riri ciana ukona cianene hari ile tondu ciona ni mundu urutaga ri ukona either ira support mundu umwe muthuri akahinyiririo tondu oneka gutiri undu ekaga ane alito ito ciana ikinyite handu gukwira ici yako ni mam egine kindu ta ngari no ikiru kwa ngari kindu ta ngari riu ni gukiro ti yaku na ndwihura mwana ni gukwira uguo tondu mati yaku no wagithecwo kiugo no na indo cia andu a citihikanitie okay de mwana ndagite na kuja tutahikanitie na mutumia wakwa ni oi tondu gutiri ndeto ndamuhithite no maundu-ini megi child support ni kwagire githina kiingi na gukigia uthu munene gatagati gake na nyina wa mwana uria ona nginya gwikinya ni makurumana ithuĩ twina ciana igiri riu ri nyina wa mwana ucio ri ni arwarire undu atangihota kurora mwana uyu kuragituika mwana oke gwitu ena miaka 8 mutumia ni aregete na koiga atiriri mwana ucio oka gwitu we no athire ndekumurora anoiga nyandike muiritu arorage mwana ekwao na ni ngamuria atiriri nyine thibitari atekuigwa mwana uyu angionio mathina maria thiku ici turaigwa megũikara atĩa na mũirĩtu stranger akoiga ndarenda kũmenya nĩ njĩke atĩa mbona gatonye ingĩũria atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũritũ ta gũtwarĩra mũtumia mwana atendete na nĩ wega ũyũ nĩ araiga ndekwenda kũmũrora he mũndũ ngiuga mũrehe mwana atũrio thĩna-inĩ kwanja thĩna wa hitho koguo nĩ ona ingĩ prefer ũraiga atĩrĩ ndikũrora ingĩũria atĩrĩrĩ hihi nĩ hakĩrĩ tata wao wĩ muoyo kana cũe tondu mwana ũyũ amũrora-rĩ mwana ũyũ aramũririkania mũtumia ũrĩa ũngĩ na no igua matiguanaga ona manakĩrumana koguo handũ ha mwana ũyũ agĩũke gwaku mũtumia ateharĩirie-rĩ he maũndũ maheagwo kahinda ma process ngoro ĩkahota kwĩbanga ĩkaigua nĩma nĩ ndetĩkĩra nĩ nguoya ũ nĩ nguoya mwana ũyũ ingiuga process ĩyo ĩgĩthiaga na mbere o kahora-rĩ tiga kũrehe mwana kĩa hinya carĩria mwana ona kana nĩ gwa tata we sister ya nyina ona kana kwa mama we ona kana gwa cũwe kũndũ angĩikara ũkamũteithie kũu na hihi wandĩke mũndũ no amũrehe gwaku ũmenye nĩ ũkũrehe thĩna na mwana ũguo nekũgĩa na haro na ciana ici ingĩ ciaku igĩrĩ na nĩ mangĩona ũkorwo mena ndũgũ ũndũ ũrakĩiguĩkana tondũ ũyũ agĩtwo mbere na he mũtumia ũrathikĩrio nake nĩ ingĩenda kũmwĩra o ũndũ ũngĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ mwenjere thĩ ĩno ta ihiga gũtirĩ mũndũ mwenjere thĩ ĩno ta ihiga na andũ akinya ũkona atĩrĩ ũũ nyina-rĩ e thibitarĩ mwana ũyũ nĩ thakame ya mũthuri waku ũngĩkena atĩa korwo nĩ we nĩ mũndũ kĩũria kĩu nĩ eyũragia na mwana ũhota kũmũrera angĩkorwo mũtumia nĩ aranjigua akorwo ararera mũthamaki akohio na mwana ũyũ nĩ ũkamũteithia
ingĩra mũtumia angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩcirie maita merĩ nawe mũthuri tiga gũtindĩka mũtumia o rĩmwe amba ũmwethere handũ ũmũhe kahinda ga gwĩciria kĩrĩa kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ rĩrĩ nyina wa mwana ũyũ akĩ thibitarĩ tũiguana ndareigua tũkũhoya ahonei na Ngai nĩ egũkĩmũiguĩra thaĩ no rĩrĩ tondũ mũndũ wa thĩ nĩ wa ndegũgĩtũra thĩ rĩ angĩkorwo ndwari ĩno yake no ĩgĩkĩthiĩ ũguo mũtorie rĩ mwana ũyũ egũtũra ahithĩtio mamu wao angĩkorwo rĩu for example gũkĩe mwana ũyũ akorwo ndarĩ ho mamu wao akorwo ndarĩ ho mwana ũyũ egwĩkwo atĩa ndiũĩ kana kĩrĩa gĩkĩ mũtumia ũyũ nĩ areyũria ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ mwana ndamũhĩtĩirie mwana nĩ innocent onakorwo nĩ marumanire na nyina then kũngĩkorwo gũtirĩ na tata we no to mũhaka akorwo willing no kwena tata we no arakwĩra we kadehere mũrigo waku nĩguo. So what do you do as a man? Ũyũ nĩ mwana waku nyina haha ndareigua nĩ mũrwaru na nĩ mũrwaru biũ amũgĩte tene na nĩ woĩ ũgĩũka ona nĩ oĩ hau niho njuga atĩ number 1 wĩta mũthuri rĩ no mwaka ũkorwo wĩ mũthuri wa kũhoya tondũ Ngai no ahotaga kũgarũra ngoro ina thĩna mwana ũyũ no ũrehe mũciĩ ũyũ no maagererio maũndũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa aganeneha nĩ agakorwo ena mawathe make na tũroraga ta rĩu tuge tiga nĩ statistics ĩtagwo Kenya rĩ America rĩ the biggest number ya ciana iria cikĩte crime andũ na mathiaga rũraya magatiga ciana ciao rĩu ngaiga atĩrĩrĩ tũtige guoya no mwaka atige guoya wa kuga atĩrĩrĩ yagĩkwo kaũru he andũ responsible tondũ na kaba kũrehe handũ ha kũrehe mwana kũndũ egũtũrio na haro hurĩ ona kaba mũceria handũ ramenya atĩrĩrĩ we no ũthiage kũmuona no ũcerage hau okorwo nĩ weekend ũgathiĩ kuona mwana waku no kona kũrĩa athomagĩra wega no ena thayũ ukira kumurehe kundu ategũkorwo na thayũ agagio no at the same time ũguo pastor Jane aiga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ mũtumia rĩ ririkana onawe ciana ciaku no wehere thĩ ĩno ciana ciaku akorwo na step mother ũkaingĩra nĩ ũkenda matiritwo ũru ũguo koguo hena mbegũ ũngĩhanda njega kana njũru ũkagetha in the future mũtumia we assuming nĩ ũkĩona mũndũ ũcio na ihenya tondũ rĩu na to mwaka ũkĩmuona immediately ũcio waũkĩrara mwana kana akĩmũcarie family agĩkĩma place kĩwe bona gathonya ndũngĩ place mwana waku kwa family acia nĩ hinya tondũ ũyũ nĩ thakame yaku ni by the way ona ngĩmwethera kanyũmba hakuhĩ mũno hakuhĩ biũ nake mũtumia kwanjia kũruta haro ekana already si anjie kuga kagitu kau gamwandĩkĩire nĩguo enda gũkahikia niĩ ndĩ mũtumia ona ndigĩtinda ngĩetha haro nyingĩ tondũ ona ũrahũra mũthuri waku ũkĩmũingataga na nja tondũ ona guo angĩona mũndũ ũrarĩa mwana wega guo na ngoma guo kwanjia kũmuonia ngoti mũru ingiuga atĩrĩrĩ ndĩ mũtumia ingĩmũrera tu na niĩ ngwĩre budget nĩ ũkuongerera mbeca iria ũratigaga nĩ ũkuongerera itingiuma na nja angĩandĩka kairĩtu kega sure gathaka kwĩ mũtumia na rĩu mũndũ nĩ eciragia njĩra ciothe kairĩtu gathaka rĩu gatuĩke nĩ kũruka atinda kũu na mũtumia na mũthuri agathiĩ akamoya kũmatwara outing nĩ mwana wake aragĩtwara rĩu mũtumia nĩ rĩu ningĩ nĩ enjia haro ingiuga atĩrĩ mũtumia tiga ũtira ũgĩetha thĩna eheria thĩna kwĩ mbara imwe mũndũ ĩkagia ritho kabere ũkĩiga mbara ĩno tondũ ndona ta ngamĩrwo in the future reke ndigane nayo o hau ĩrĩ reke njoe mwana ũyũ nĩ kaba rĩu ndĩmũre na niĩ nyongerera kĩgĩna gĩa kũrera ciana o ũguo tu okay mwana wa mĩaka ĩnana ndabatiĩ kũgererio mathĩna ta macio no reke twambe tũtithie na thengio nĩ ũndũ wa SMSs tũgũtithia tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ nĩ gũkinya irakinya tũgĩcoka tũthiĩ na mbere na maũndũ maya megiĩ mĩciĩ angĩkorwo na kaũndũ ũraigua nĩ karagũtindĩka